Thutha wa arĩithia acio a mahiũ kũingatwo kuma mũgũnda-inĩ wa Solio, rĩu mararĩithia mahiũ mao mĩkĩra-inĩ ya barabara ya Nyeri gũthiĩ Nanyuki, ona matekũmaka ũgwati ũrĩa ũmang'etheire. Tukakuja tukashomea manyumba, ni post tunahamishwa, mavitu yetu tunachomwa, manguo, manini, hata ukiona sisi hapa hatuna magororo, hakuna nini. Nyumba yetu inakaa namna hiyo. Arĩithia aya moimĩte mwena wa Doldol na Nanyuki magĩthiĩ kũrĩithia kũu mũgũnda wa Solio, no rĩu matirĩ na ũndũ ũngĩ wa kwĩhoka. Tunaambia tuhame na hakuna bali tunahamia, sisi uko Kenya. Hata leo tuliamkiwa hapa asubuhi. Leo. Tuhame tena kwa wapi? Kwa hapa. Sisi naongea tunasema hii ng'ombe yote tutapeleka kwa DC basi. Kũringana na ũmwe wa ene mahiũ maya, thigari cia GSU ciũkire na ciananga nyũmba ciao iria maraikaraga. Oho nĩmoigĩte atĩ nĩmahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri ũyũ. Wachoma mbuzi 5 na kila kitu yote mboma, kutoka Brangeti, kutoka Subiria, kila kitu. Na huku kwetu ni kiangazi. Hata mashamba yote ni nini? Tunaulizwa tu maneno yote na sisi tunapigwa bure. Na nĩ marenda thirikari ĩmateithĩrĩrie. Rĩu ona ũtukũ ũyũ mekũrara nja heho-inĩ matarĩ na gwa gũkoma, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhĩta ĩkiuga atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrutũrũra arĩithia a mahiũ arĩa mararĩithia mĩgũnda-inĩ ene matarĩ na rũtha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mũgo.